Theophilus TV, Murata wa Ngai.
naine ena ruo rwa ngoro ukimotirira gethithi kimwehereria ruo Murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai Theophilus ne murata wa Ngai kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai kuhegia ndo wa Ngai na kumomereria meterere o Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwaki ayure jaba Yesu muraka utaka koikoro nidu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murako ri hinya ayure jaba Yesu muraka utaka koikoro nidu ayure jaba Yesu muraka utaka koikoro nidu igoro cia thi cietagwo yaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jaba Yesu muraka utaka koikoro nidu
igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ni wega
aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, naye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Atakupa utulivu katika maisha yako. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, akaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia moyoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu aliingia moyoni mwangu, akanipa kutulia. Atakupa utulivu katika maisha yako. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua
tunakupenda Baba. Najua shida zako mimi nitazitatua, ila Yesu mimi ni mtu bure, ila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, ila Yesu mimi ni mtu bure, ila Yesu mimi ni mtu bure. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia moyoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida zako mimi nitazitatua, ila Yesu mimi ni mtu bure. Tunakupenda, ila Yesu mimi ni mtu bure. Haleluya, hatuwezi bila wewe Yesu, hatuwezi Bwana. Tunakuinua jioni ya leo, tunakuabudu Bwana. Ukiingia ndani yetu utatatua shida zetu, utatatua shida yote yetu Bwana. Mauzito yote ya maisha utatuondolea. Kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Najua shida zako mimi nitazitatua, ila Yesu mimi ni mtu bure, ila Yesu mimi ni mtu bure. Tunainua mikono yetu Bwana, tunasema ni asanti, hatuwezi bila wewe. Tutie nguvu Bwana, tutie nguvu Bwana, tunakuinua Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu wangu, Yesu, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu wangu, Yesu, tuimbe, nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Tunakupenda Baba, tutie nguvu katika imani zetu. Tunakupenda Baba yetu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Wewe ni Mungu wetu, tunakupenda na tunakuinua. Tunakupenda jioni ya leo. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wangu, ni Mungu unayeweza. Mwambie tena, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza. Unaweza yote Baba, unaweza, unaweza. Ni Mungu unayeweza. Tunakuinua Baba, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza yote. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Baba, ni Mungu unayeweza. Tunakuinua Baba, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote jioni ya leo. Tunakupenda Baba. We worship you God. Wewe ni Mungu unayeweza ndani yetu. Tuna welcome uwepo wako uwe pamoja nasi jioni ya leo. Tunaomba wewe Mwenyezi Mungu ukaweza kwenda
kutuunganisha pamoja na mioyo yetu. Hatuwezi bila wewe jioni ya leo. Ndivyo tunasema unaweza ndani yetu. Kweli Baba, ndivyo tunasema unaweza ndani ya mioyo yetu. Maisha yetu hatuwezi bila wewe. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu, unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Ukisema ndio, ndivyo Mungu awezaye kupinga. Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Ukisema ndio, awezaye kupinga? Hakuna. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ukisema ndio, awezaye kupinga? Hakuna. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wewe ni Mungu mkuu. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mwambie tena. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Mwambie tena. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu Mungu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Ni wewe tu Mungu, ni wewe tu wa kuabudiwa.
turudie tena. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Tuinue mikono yetu tumwambie, Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. tuimbe kwa sauti ya upole. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wakuabudiwa, wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu anafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Ni Mungu mwenye nguvu. kupinga katika maisha yako, wewe ndugu, wewe dada. Mungu akisema ndio katika maisha yako, Kisema ndio, ninawezaye kupinga. Mungu akisema ndio, anafungua milango. Mungu mwenye nguvu, unaweza yote Mungu. Ukisema ndio, Kisema ndio, ninawezaye kupinga. kuna mtu yoyote. Mungu anafanya mambo ambayo wanadamu hawezi. Astahili heshima zote. Ukisema ndio,
mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ na gũthathaiya gũkũ Ngai. Atwĩra Mwathani, ukisema ni hakuna wa kupinga. Katika kuabudu tunajua neema yako ikishuka utaponya watu wako, neema yako ikishuka utatatua shida zote. Nitwakwambararia we wambararitio muno Ngai, we wa magegania Mwathani, nitwakwambararia Ngai, twambararia moko maitu tũgĩkwĩra nĩ wambararitio muno, we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi gũtuĩria ndu. Ngai ũcio nĩ wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi gũtuĩria ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi gũtuĩria ndu. Ngai ũcio we wa magegania, twambararia moko maitu tũgĩkwĩra wa magegania, magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi gũtuĩria ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtariĩ ũguo nĩwe angĩgocwo. Ngai ũcio we wa magegania, nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtariĩ ũguo nĩwe angĩgocwo. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi. Nĩtwakwambararia Ngai, nĩtwagũthathaiya Baba. Ngai ũcio we wa magegania, ũtwagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, Ngai mũnene, nĩakumagio nĩ araika we Ngai tu hamwe na serafi gũtuĩria ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtariĩ ũguo nĩwe ũngĩgocwo. Ngai ũcio we wa magegania, nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, nĩwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo, ona gũtariĩ ũguo nowe angĩgocwo. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene, nĩ araika hamwe na serafi tũmũtuĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania,
nitwakwambararia hwainĩ wa ũmũthĩ. Tauga wĩ wa magegania Ngai, tauga wĩ mũtheru, we wambararĩtio mũno Ngai, ũhotaga gũcenjia maũndũ, ũtuagĩrĩire gũkĩra indo ciothe. Hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai, nitwakwambararia mũno Mwathani, nitwagũtĩĩa Ngai, nitwakwambararia Mwathani, nitwakwĩra nĩ thengio. Wĩ wa magegania mũno Mwathani, wĩ mũtheru mũno, nĩ ũhotaga maũndũ mothe. Nitwagũtĩĩa Ngai, wĩ wa mwanya Ngai. Nĩrĩendu Ngai ũcio we wa magegania. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe, nĩgetha nyona gĩrĩrie ũrĩa ingĩihũthĩra nĩguo imũkenie. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Maũndũ maitũ mothe tũmaige harĩwe. Taranda ciakwa ngũciga harĩwe, nĩgetha nyona gĩrĩrie ũrĩa ingĩihũthĩra nĩguo imũkenie. Ngai ũcio wĩ wa magegania, nĩ wa magegania. Ngai ũcio mũnene we nĩũkumagio Mwathani hamwe na serafi. Twakwambararia Ngai, twagũthathaiya. Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Ngai, wĩ wa magegania. Ngai ũcio wĩ mũnene Baba, we wambararĩtio mũno hamwe na serafi. Tũmũturĩrie tu. Ngai ũcio wĩ wa magegania, wĩ wa magegania Mwathani, wĩ wa magegania. Thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wĩ mũnene Baba. Hamwe na serafi tũmũturĩrie tu. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, iwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo. Ona gũtarĩ ũguo nowe angĩgocwo. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Nĩanjagĩrĩire gũkĩra indo ciothe, iwe kiugo kĩrĩa kĩ muoyo. Ona gũtarĩ ũguo niwe angĩgocwo. Ngai ũcio wĩ wa magegania. Twĩkĩre hinya Mwathani, twakwambararia, twarie hinya waku Mwathani, ũtuagĩrĩire gũkĩra indo ciothe. Hamwe na arĩa othe maragũthathaiya hwainĩ wa ũmũthĩ, aya makinyĩte mũico wao, mekĩre hinya Mwathani, owe wambararĩtio mũno Mwathani. Tũiga mawĩra maitũ mbere-inĩ yaku, iheo citũ na maũndũ marĩa mothe ũtũhete Ngai. Tũteithie tũtikanane indo iria Mwathani ci thĩ ĩno, no tuonage hinya waku Ngai. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, ũrekĩra hinya mũndũ ũyũ inamĩte ngoro. Ngwenda twambararie Ngai witũ na rwĩmbo rũrũ rugaga atĩ nĩngeretie ngaremwo. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani, ũrotwĩkĩra hinya, ũrekĩra hinya mũndũ inamĩte ngoro. Aya tũtoĩ na aya ũĩ Mwathani Jehova. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo.
nemeto munene waita niwe ndihokera negeretie nemeto negeretie nemeto negeretie nemeto munene waita niwe ndihokera negeretie negeretie nemeto negeretie nemeto kaiwakwa negeretie nemeto munene waita niwe ndihokera okinyete mushera gai Grazie modo maya unene waita mwisho wako gai wako unene waita niwene okera werarege gai wako nemeto negeretie nemeto negeretie nemeto unene waita niwene okera negokai ukinyete mwisho ugeretie kila kintu gikarema kwambararia mwathani wi wa mwanya mwathani Ngai nitwaguthathaia tugereti tukaremwo Ngai nitwakunyihiria muno mwathani wi wa mwanya Ngai wi mutheru Ngai wi Ngai muthemba mwega tugereti kira kindu Ngai tugereti kuiga wira twahoya guteithio niwe twahoya gutwarana hamwe nawe Ngai moyo-inĩ wakwa
Bona we Ngai muthemba mwega muoyo-inĩ wakwa nĩndwĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngaũtaũtia bona we Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega otwetie ũgacama wega weni mbei muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega otwetie ona ngakũgana wewo mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega Ngai muthemba mwega Ngai munene edifai ũkundĩte ũgacama wega ciĩko ciaku njega Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩtwagũtĩa wĩma Ngai ngoro-inĩ citũ nĩtwagũthathaiya gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai eniwe Ngai muthemba mwega ũtweretie ona ngakũgana wewo mwanya muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigiti muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia ngoro meciria we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya we mũrigiti muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ũkundĩte ũgacama wega weni mbei muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega eniwe Ngai muthemba mwega ũtweretie ona ngakũrana wewo
uliingia moyoni wetu ukatatua shida zetu. Gutiri undu utangihota gucenjia Mwathani. Nĩ Ngai wĩ mũrigiti. Utongagia muthĩni kongoyo, kamuhumba wega akarĩa na akanyua, kamwakĩra nyũmba mũgũnda akagĩa. Ciĩko ciaku mũthemba mwega. Utongagia muthĩni kongoyo, kamuhumba wega akarĩa na akanyua, kamwakĩra nyũmba mũgũnda akagĩa. Ciĩko ciaku mũthemba mwega. Eniwe Ngai mũthemba mwega, gũtuĩrĩtie ona ndakũrana, we wa mwanya mũthemba mwega. Eniwe Ngai mũthemba mwega. Wĩ Ngai mũthemba mwega hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩtwakwambararia na nĩtwagũthathaia. Ciĩko ciaku nĩ mũthemba mwega. Ũhonagia andũ aku Mwathani. Gwĩko kũrĩ andũ marwarĩte hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Na marerorera TV-inĩ Mwathani Ngai. Twahoya ũhonie ngoro ciao na mĩĩrĩ yao Mwathani. Arĩa marabatara gwĩkĩrwo hinya mekĩre hinya Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota Mwathani. Tũkĩina gĩbungo gĩkĩ rĩngĩ Mwathani ũroigĩra tha marwarĩte, arĩa othe me itanda-inĩ na arĩa othe me mathibitarĩ. Twahoya tu favor. Gũtirĩ mũrimũ ũtahonagia Ngai. Wĩ mũthemba mwega Ngai. Mĩrimũ yothe we nĩ ũhonagia, ngoro meciria we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Ũikoya hau na wĩ mũrwaru ira na ithuĩ, ũhonagia yothe, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya, meciria namo we nĩ ũhonagia, we mũrigiti mũthemba mwega. Ngai nĩ ũhonagia. Gũtira makania marĩa mothe Shaitani aigĩrĩire andũ aku Ngai. Nĩ kũrĩ mĩrimũ Shaitani arehaga. Tũhoya Mwathani ũrohonia aya othe Mwathani, aya tũtoĩ Mwathani no we nĩ ũmoĩ. Ũmahonie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Worship ya mũthenya ũmũthĩ twarie ũhonanie Ngai. Nĩguo Ngai. Arĩa angĩ nginya marwarĩire mĩciĩ na matarĩ andũ nginya mangĩmateithia, arĩa makomete mathibitarĩ, mahonia Ngai, tondũ we nĩ ũhonanagia Mwathani. Nĩ ũhonagia ngoro meciria, we nĩ ũhonagia, mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa hinya, we mũrigiti mũthemba mwega. Moyo-inĩ wakwa nĩ ndwĩrĩtie, ngathuthuria ona ngakũrana, ngacama wega ngaũtaũtia, ngona we Ngai mũthemba mwega. Wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩtwakwambararia Mwathani, nĩtwagũtĩa mũno Mwathani Jehova, nĩtwagũthathaia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ.
You are the mighty man of war. We worship you, Father. You are the mighty man of war. Roa bara ishi Ngai. Hotanira aya mwathani marabatara kuhotanirwo Ngai. Come and do what you can do. Ukaweke Ngai. Nitwagothathaiya Ngai. Ukawaranire na ngoro ici tu. We worship you, Father. Yes. We worship you, Father. We praise you. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. You are a miracle working God. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Sing together. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Sing Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle today. Jesus. Come and do a miracle today. Yahweh, your name is Yahweh. You're a miracle working God. Your name is Yahweh. You are Yahweh. Yahweh. Your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Tukisema ni asanti wewe Ngai na gutiriga yugihana tae tuguthathaiya hoine wa umothe ukocenjia muturira wa mundu ukocenjia mwathani muturira wa mundu uyu baba winamite ngoro ukamwathani wa mbararia yothe mwathani mafataritio ni hinya waku Ngai wa matuni tutingimenya nowe no umenye ngoro-ini ciao baba we tukira guthathaiya reke ucenjie muturira wa mundu hamwe na miturire itu mwathani ona ithu ndukariganirwo ni ithuĩ Ngai nitwakwambara nitwakwira ni thengiũ Jehova Ngai thengiũ ni hinderu watuheria guguthathai nitwakucokeria ngatho nitwanyiha mbere-ini yaku tugikwira ni thengiũ Ngai gutiri Ngai ũngĩhana tawe mwathani rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rĩu rĩambararĩtio nĩ akerubi na serufi aria makoinamagĩra magĩta wĩ mũtheru Jehova Ngai ni wega mwathani nitwanyiha mbere-ini yaku Ngai ni wega ni maundu maya wacenjia ni wega ni muturire wa mundu wacenjia nitwakwira ngumo no gociro gucokerera baba amukira ngumo no goci ni wega ni timu ino yothe ya guguthathaia Ngai hamwe na ari othe mwathani ona mwathani me kamera-ini na we producer-ini mwathani nitwaguthaitha mwathani umeke wega na umambararie Ngai ndukariganirwo ni miturire yao baba tutingiriganirwo ni TV ino ya Theophilus mwathani meke wega na umiambararie Jehova Ngai reke ngoro nyingi mwathani ithi na mbere mwathani kugia na hinya na kugia na mwihoko kumirorera baba kuhetukira kiugo na nyimbo mwathani nitwanyiha muno mwathani thengiũ ni mahinda mau watuhe wi mwihokeku na wi mutheru thiini wa rĩtwa rĩaku itheru tuhena twacokia ngatho amen Amen, amen, amen. Wow, twacokia ngatho muno tuga Ngai wa moyo arokurathima na kumenyerere muno na tunasema ni asanti kwa Mungu aliye juu na Yesu Kristo kwa wema wake amepelekana pamoja nasi tangia tulipoanza mpaka tumefika mwisho wa kipindi. Lakini sio mwisho wa Mungu kukutembelea wewe, sio mwisho wa Mungu kukuja mahali pale ambapo upo, sio mwisho wa Mungu kukuja kutenda yale ambayo wewe umekuwa ukimuomba. So nitwashokia ngatho muno weuma thiini wa television weuma thiini wa Facebook, YouTube. So tunasema asante sana. God bless you so much. Na tuchukue kama jambo la kawaida. Tunasema Mungu akubariki sana kwa hiyo support ambayo umekuwa pamoja nasi. Tunakuambia Mungu wa mbinguni akubariki tu sana. Tuchukue kama jambo la kawaida. Uikarathi uthathaie tu hamwe
tukambararia Ngai twĩ hamwe tugweta Ngai twĩ hamwe so tukauga Ngai wa muoyo akũrathime muno na akũmenyerere muno so ithuĩ no horo tukuga tukocemania muthenya wa Sunday kũrĩa njatha-inĩ Ngai enda tugacemania kuu Theophilus Church tugacemania kuu Ngai enda so George Yes. tukigeithanie ukiuga horo nigetha tuthie Thengiũ mũno ndacokia ngatho nĩ mahinda mau Ngai atũhe nĩ Ngai mwĩhokeku nĩ twatia rĩtwa rĩake tondũ Ngai no tũcagũragĩra nyĩmbo na gũtũkinyithia hau nĩ ndĩrauga nĩ Ngai ti kawaida nĩ hinya wa Ngai ona ndanyiha mũno brother Ruben nĩ mahinda mau Ngai atũhe ndetĩkia Ngai nĩ gwĩka maũndũ manene hamwe nawe mũroreri wa Theophilus TV ũkũthathayagia hamwe na ithuĩ Ngai agwĩke na wega na kwambararia agwĩkĩre hinya na arĩa othe mabatarĩte Ngai amarũĩrĩre bara aramũrũĩrĩra bara na amwĩkĩre hinya nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maragerera maũndũ matangĩona andũ a kũmekĩra hinya ũguo ngũhoya Ngai amwĩkĩre hinya na amũrũĩrĩre tucemanie mũthenya wa nĩ Sunday Ngai amwĩke wega na mũrathime mũrĩ andũ a magegania. God bless you. God bless you. Amen. Amen. Peter Thanya gocwo. Amen. Thanya gocwo rĩngĩ. Etagwo Peter ndĩ mũhonoku njĩtĩte Kristo. Amen. Amen. Mwathani agocwo mwĩroreri Ngai akũrathime nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ tucemanie mũthenya wa Sunday Ngai akũrathime na akũgitĩre. Amen. Najua mkombozi wangu anaishi najua mkombozi wangu Thank you. Ngai amwĩke wega na Ngai amũrathime mũrĩ andũ a magegania. Thank you. God bless you. Amen. Mungu awabariki. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyerĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moikũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ kaboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makarairia thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni.